Ona thengia thirikari kũheria maobitha borithi kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park na gwĩtĩkĩria ngwatanĩro ya NASA ĩtabania igongona rĩa kwĩhĩtithia mũtongoria wa Raila Odinga ta president wa mũingĩ. So help me God. Thirikari rĩu nĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩmwe thutha na kuuga atĩ ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩraunire watho na njĩra ya kũgeria kũhagũra thirikari, na no nginya mũndũ ũraunire watho kana arateithĩrĩria uni wa watho aherithio. We long lost the days of threatening action. We will act. The individuals who are involved in this and the organizations involved in this, wherever they are within the borders of this country, will feel it. Mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya bũrũri John Mbadi aroiga atĩ thirikari nĩ yambĩrĩirie kũmahiũrĩria mũcarica na mbunge amwe NASA nĩ mambĩrĩirie gũtunywa rangĩri yao. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa gatatũ, mũmbunge wa Ruaraka Timothy Kajwang nĩ aikĩtio ngono nĩ maobitha a Flying Squad akiuma igoti-inĩ na arorio mwena wa Kiambu Road obici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria. Akĩaria na njĩra ya mwanya na Inoro TV, Kajwang oigĩte atĩ aikĩtio ngono nĩ tondũ itemi rĩake harĩ mũbango wa kwĩhĩtithia Raila Odinga, ũndũ ũrĩa atarerira. Kũkamatwo kwake inaonyesha intolerance ya hao watu wanajigamba ati ni serikali, na polisi imeanza kutumiwa vibaya. Hata si imeanza, wao watu inaonekana polisi saa hii hata wamekuwa mbaya zaidi kabla ya 2010. Mimi naona activities ya police service ni ya kushangaza sana. Na hiyo ndiyo sababu tulikuwa tunataka tuzungumuze kama nchi vile tuta reform hii police service. We urge everyone to be peaceful and for all Kenyans to continue in their usual activities as I have stipulated. Thank you very much. Mũcarica wa thirikari ũkĩte ũrĩrĩ njatũkano nyũmba-inĩ ya NASA ĩthiĩte na mbere na gwĩthegea. Abunge a ODM maroiga atĩ atongoria ciama cia Wiper, ANC na Ford Kenya nĩ maraconorire mũtongoria wao Raila Odinga nĩ kwaga igongona-inĩ rĩa kũmwĩhĩtithia, na marenda thiriti yao na ciama ici ithũrimwo werũ na kwahotekeka ũiguithanio wa kũnyita mbaru Kalonzo Musyoka mwaka-inĩ wa 2022 ũteanĩrio. We shall push our leadership to redefine our relationship with these other NASA coalition parties. We have been waiting patiently for any explanation that would convince the Kenyan people that their absence was indeed necessary, but nothing satisfactory has been forthcoming. Let them stop being simplistic. Some of us and these people here behind the scenes publicly in many ways have contributed very, very significantly to the progress and status of NASA. And it's not a simple thing. That he knew where we were, he knew why we were not there, and a comprehensive statement will be made. You don't need any more than that. Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula manyitĩrĩire atĩ gũtunywa rangĩri yao nĩ ũndũ ũratũmire mone ta mĩoyo yao ĩhatĩka-inĩ, no na nyũmba ya ODM ĩkĩhana ta ĩramahũra mateke, NASA nokuo mareta mũciĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru Wanyambura.